Akiaria thutha wa kwamukira matangi ma lita 20,000, mwalimu munene thukuru-ini uyu Mary Mbugua ni atariirie mitangiko iria makoretwo makigerera kumana na wagi wa mai matheru makiria hindi ya riua. Rina thina munene muno wa mai, especially hindi iria gutari mbura, tondu mai mathiraga matangi na ringi mai ma muberethi gutire, tugekora ni Friday na tutingihota guthambia irathi. Riu tuongereirwo mai lita 10,000 ni tukuhota kuharvest mai ma mbura na ni tukuhota gwikira ma muberethi matangi-ini macio. Agitungiria uteithio uyu, mwalimu munene ni uritie muingi kwirutira guteithiriria mathukuru matura-ini handu ha gweterera oro uteithio wa thirikari. Nituona ni kuri andu aingi muno in society marathimitwo na njira mwanya mwanya, na no tumorie ma emulate mubango uyu, moke macukuru na kuria kungi kwina mathina, nigetha moke mateithaniririe na thirikari na mateithaniririe na aciari, nigetha tuhote ku impact positively miturire-ini ya ciana ici Ngai aigite moko-ini maitu. Gikundi giki kiria kiri rungu rwa kanitha wa Overcomers Chapel mwena wa Kikuyu gigitongorio ni muthikabu Steve Matara augite muoroto wao ni guteithiriria andu aria marabatara uteithio haria mangihota matura-ini. Tivyo twina tumeta blessed to be a blessing. Iria tukoretwo tugika ni kwaga ku accumulate kiria Ngai aturathimite nakio, tukenda kurathima angi nigetha Ngai athii na mbere guturathima nacio marathimo nao marathimo marathime angi. Matara ni athingatite ya Kenya aria mari na uhoti wa kibeca gwitikira gutema itemi na guteithiriria aria hinyiririku handu ha gweterera oro mateithio ni thirikari. Primary school turaigua ni wega tucoke tuke nigetha tukorwo twikirathimo thiini wa cukuru uyu. Thukuru uyu na gutwika niguo waruguriirio mutaratara wa githomo gitari marihi ni uria wari president wa gatatu Mwai wa Kibaki, no uratangika na thina wa mai kuona arutwo aria mathomagira thukuru uyu maumite icagi cia Misri, Farmers na Karaji kuria aciari aingi mehocagia ciebarua. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinothia.